Mmeniona hapo. I praise God of another chance and time. Amen. Na kemodo we tagwo Rehab Mobi Bogu akauga a very powerful message and blessing word. May God bless you, Pastor Monica. Ogedina abere na guturathima. Na kemodo we tagwo Lucy Gesho akaiga, yes, I receive a new great beginning. The 6 months remaining of this year be blessed. Na Pastor Monica, ndumiriri no yokete fani nav omothe ni tariki imwe niguo mweri-ini wa mugwanja turorete kuinekereria mwaka ndumiriri ya mieri 6 ni atuge ni athira na tuge riu he mundu waheirwo ndumiriri ona tuge ni January ona tuge no mwaka ucio muhituku na riu ni arona mweri wa 6 ni wathira twi wa mugwanja ni twainekereria riu turorete mwaka kuinekereria na ngoro ni inamite na no etereire ndumiriri ino yake niguo na hihi Jehova ni oyaga ihinda todo twarora hihi ya Hezekia ni aikarire ya Hezekia ndeikarire muno niria ona Hezekia Isaiah ndagithiete muno agikirwo gicoke no warora ya Elijah we ni aikarire todo ginya karowe negekire atia nigathire koguo hihi ndona ta ndumiriri yakwa yahota guikara na hihi yaku yuke na ihenya tagiria kumire mundu na ta yake ikarire na hihi Pastor Monica we ni aheo njuru ningecoka ikaikara thutha wa hihi thari mweri kana mweri aheo ndumiriri yake ya keri anja ni atiriri Ngai no eguka gutira makania na hinda ati Ngai no eguka amen kugo Ngai no arirehe ndumiriri yake ri iyo ni anjeri ati na muthenya wa muthi ona tungineke ndikaikarite muno ni ati Ngai no eguka kwina njira kuria gutari na njira na ndaigatiriri tu gatagati-ini ka mwaka no muthi ni muthenya magania muno tondu ha ne mwaka wi gatagati rutu mweri-ini nuthu ino enge ya kuma mweri wa mugwanja nginya December kugo twi thiini wa ndumiriri ni ya keri tondu ndumiriri ya mbere ni rikitie guthira na mieri 6 ni rakinyire thaa cia utuku ndumiriri ya mbere ni thirire riu twi ndumiriri ni ya keri aria matahika ni mekuhika tondu twi ndumiriri ni ya keri aria matagiaga ciana ni mekugia tondu twi ndumiriri ni ya keri aria matai na mawira ni mekumona tondu twi ndumiriri ni ya keri aria matari promotion ni meguciamukira kuma riu tondu twi ndumiriri ni ya keri maithori kuma thaa cia utuku mieri 6 niho mathireire mutumia uturite aririte muthuri uturite aririte uyu uturite ariritio ni ciana uyu uturite ariritio ni mutumia kana muthuri wake riu twi ndumiriri ni ya keri ya nuthu wa mwaka kugo ndumiriri ni ya keri ni ihinda riu ria gutumwo kwa mutumia wa ndigwa kundu gutari na heho kundu tugukoma kundu tukuria kundu kwina mundu muraraniria nake Elijah kuria araikaraga na mahuru no mo maramukoraga no mo maranagiria nake no riu ni atoma kundu kwina mutumia na kundu kwina kana no na itura ri na andu kugo ru mieri ino ru twaingira ni mieri ya gukunguia ni mieri ya kwambararia Ngai ni mieri ya kunenehia Ngai ni tondu tutirura ru turari hindi ya mieri 6 ru twi mieri ni ya gukena ona kire yokaga na thiguku ino ru turi ithia tukaja mauridi maria manene maria mega maundu maria mega ni mahinda ru maitu magukungwira na magukena tondu Ngai nionete karuwi kuhua nionete guthumbuka nionete guthinika kuria we ukoretwo wina kuo riu akona akweruria kirikaniro kingi kieru riri ni ihinda ritu ithuothe tweruria kirikaniro kieru tweo undu ungi mweru karuwi gaitu riu twathanirwo twirwa karuwi-ini karahuire na mutigo giikara ro hau ringi riu kwina undu ungi mweru ukira uthie hana riu hena undu ungi riu kwina gutumwo kungi hau tu harari muico wa muthikire wa mwiroreri witu hau tu harari muico waku tu harari muico wakwa riu kwina kianjiriria kingi kia nuthu ya mwaka uyu kwina undu ungi mwega ugwikika na pastor nigetha tukindire ndumiriri ino no ndoho ututware mbere ya Ngai na mahoya nigetha turikiririe niguo reke tuhoe Jehova Ngai ni twagutuya muno ona gwata ni twakunenehia ni twatugiria ritwa ria kuria inene muno utari ringire hana tari mwathani twagukunguia ni twababa ni atuhe ndumiriri ingi ya keri na ni twibaba ni ndumiriri ya kirathimo o ta uguo rikirie gutuhe kianjiriria kia nuthu wa mwaka wa 2021 ni turenda gwitikia ati gukorwo wi mieri ya kirathimo mieri ya gikeno mieri ya ukugoca na mieri ya ukunenehia itikira gutweruiria ona gwata honokio wa ngoro citu no twotithia ba gutura njira-ini ciaku cia uthingu na cia utheru maundu maitu miturire itu othe moko-ini maku twibaba ni uguturathima aria mekuraihu na aria megukuhi ni twibaba ni ukumeka wega ni tondu we wi mwihokeku ceceni ni ria moko-ini maku itikira kumitheremia mahinda maya itikira kumihe gwitikirika na kwendeka guku Kenya na nja ya Kenya itikirikage na ikendeka thiini wa Yesu Kristo wa Nazarethi kipindi ni giki ndi mwathani ona kwenda gitiria favor yaku mwathani
gitiriria maguta maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu gikendekanaga gikituonagirwa kanya gakwaragia kiugo giaku na gagukinyagia ndumiriri yaku tikira gutheremia ona aria twe nao ni tondu wi mwokeku Ngai maundu mothe twamatiga moko-ini maku twi ni ukumeka wega Ngai na ni kuraitho ithu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Amen. Thank you muno Pst Monicah na ni watuhe ciuga njega cia gutumiriria na hihi mwiroreri tondu mundu gukiuritie hihi ni kwa ngikuona no utwe kanitha ikoragwo mwena uriku niguo njuge kanitha witu ukoragwo itura ria Dagoretti Center kanitha witu ukoragwo haria Dagoretti Center na mundu ungienda guka kanitha witu eguka ha Odioni aice ngari namba 23B muico wa ngari iyo ni Dagoretti Center oke Odioni aice ngari tagwo namba 23B muico wa Dagoretti Center na etagwo Revelation Power Ministry ni tondu wa mundu wikuraihu ungenda kunjana namba yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725 161319 ni ngatho muno. Thank you muno. Na mwathani akurathime munoreri wa Kameme TV yo yuma ndumiriri itu kuma gwe Pst Monicah na gukihoka ati ni womiririo we uma handu ngoro yaku irigwe thinikanite ngakihoka ati ni wagia na mwihoko ona wagwitindika mieri ino itandatu itigarite ya mwaka uyu wa 2021 na thaici ni ndrona kihumo etayari nigetha agiturikirie ndrona mwena ringi wa studio eho nigetha akorwo agigitutirihira tabarire no ya muthenya wa umuthi na twakiuga ni ngatho muno wathi na bena kunyitanira na ithuĩ na kihumo dikiwe kana we ni wathikiriria ndumiriri na hi wakimigwa ati ndumiriri yo ya keri na mwihoko ati mieri ino riu ti ya gucaka na ti ya kurira ni mieri